Itemi-inĩ rĩa gũtigĩra kwĩna irio cia kũigana gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari kũgerera rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ nĩyongereire ĩka 1,200 cia kũrĩma mũcere thikimu-inĩ ya mũcere ya Kiamanyeki, ũndũ ũrĩa ũkumĩtio na njĩra nene nĩ arĩmi arĩa maugĩte rĩu nĩ mambĩrĩirie kuona magetha mao makĩongerereka. Andũ akwa gũkũ a mbũndi ũguo maratũnyitĩrĩire, maroka maratwĩkĩrĩra karabati, maratwĩkĩrĩra ngĩti, koguo ngĩka mathabu makwa ngona gũkũ nĩ tũgũkorwo rĩu twĩna maĩ maingĩ na nĩ tũkũhota ũrĩmi nĩ ũgũthiĩ na mbere. Nĩ matwakĩire intake ya mũrubara ĩrĩa rĩu ĩratũrehere maĩ this time round and therefore we are very happy. Arĩmi a mwena ũyũ maugĩte kuma ĩka ici njerũ ciongererwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩ monete umithio wa ũrĩmi wao na makĩria kuona kĩmera gĩthiru nĩ magethire mũcere mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya arĩmi aingĩ. Tũkoretwo twĩna there's a lot of improvement rĩrĩa NIB matũreheire maĩ mwena ũyũ, tũkoretwo arĩmi tũtirahotaga kũrĩma kwa ũingĩ off season rĩu nĩ tũkoretwo tũkĩhota kũrĩma na njĩra nene. Karora mĩrona arĩmi gũkũ ũguo mĩgũnda ũrĩa tũharĩrĩirie kwa ũingĩ, koguo ti ta tene tũretagĩrĩra all season. MCA wa Tembere Gadson Mũcina nĩ akumĩtie mũbango wa thirikari akiuga nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ gũkũria mwena ũcio, amu ũrĩmi ũgũteithĩrĩria kwarahũra wonjoria matũũra-inĩ ma mwena wa Mwea kumana na magetha marĩa arĩmi marĩamũkagĩra. One thing is a creation of job opportunities. Secondly nĩ ku increase on food security. Irio kana mũcere warĩkia kũgethwo na ũingĩ noguo bũrũri ũgũkorwo wĩna irio cia kũigana cia andũ cia kũrĩa. Na ũndũ ũcio wa kuongerera area ĩyo nĩ ũteithĩtie mũno na makĩria itũra rĩa Mwea nĩ ũndũ ona mũcere nĩ muongerereku in the market. Arĩmi marauga kumana na ĩka ici njerũ mĩtũrĩre ya aingĩ ao nĩ gũcenjia, no na kũrĩ ũguo nĩ marahoya thirikari mateithĩrĩria gũthondeka barabara cia kumĩria magetha mao, amu iria marahũthĩra itiragereka. Rĩu challenges ira nene mũno ũrĩmi ũtirĩ na thĩna, no barabara citũ icio nĩ cikoretwo na thĩna ũrĩa mũingĩ mũno tondũ barabara ici ciarĩkia kũmĩtũkĩra tinga mahinda marĩa tũrarĩma na rĩrĩa kũrarĩ na contractor, barabara ici nĩ ciathũkangirwo nĩ contractor mũno matinga arĩa mageraga gũkũ. Tũngĩhoya rĩu thirikari yũke ĩtũthondekere barabara icio nĩgetha ithikwo marima marĩa inamo. Thikimu ĩno ya Kiamanyeki ĩkoretwo ĩrĩ mwĩhoko wa magana ma aikaria mwena ũcio arĩa makoragwo merĩgĩrĩire ũrĩmi wa mũcere nĩguo kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ, na oho ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria na njĩra nene harĩ kũhũnia thoko ya mũcere gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.